Nĩ itũũra-inĩ rĩa ngoroba tano Gĩthũrai kĩa 45 kaunti-inĩ ya Kiambu na kũrĩa tũracemania na James Mwangi na ũrĩa nĩwe ithe wa ciana ici igĩrĩ na ũrĩa meciria-inĩ make arauga ndarĩ aretĩkia kũna atĩ nĩ irĩkĩtie gũkorwo imũtigĩte. Niĩ ndĩ ithe wa ciana igĩrĩ iria cionekanire ikuĩte thĩinĩ wa itũũra rĩa Gĩthũrai, na gĩkuũ gĩa ciana icio ciakwa nĩ gĩatuĩkire gĩa kũmakia mahinda marĩa ndakorirwo ngĩamũkĩra thimũ ya ciana ciakwa nĩ nguo. Na rĩrĩa nyina wao ahũrĩire thimũ kũnjĩra ciana nĩ akora ci unconscious nyũmba, akĩnjĩra we anjĩrire akinyire nyũmba ithaa rĩa thinacara na nuthu. No thimũ ĩrĩa ahũrĩire, ahũrĩire thimũ ithaa rĩa thaa igĩrĩ na ndagĩka 37. Grace Wairimũ Mwangi na Enock Mathenge Mwangi mahurũkire gatano ga kiumia gĩthiru mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ na njĩra iria nginyagia ũmũthĩ itarĩ irarigicũrwo mũno makĩria harĩ ithe wa ciana ici ta ũrĩa aratarĩria. Ũrĩa ndaiguire ndamaka thĩinĩ wa ngoro yakwa na ngĩrigwo hinya ũcio enaguo wa kũnjĩra ciugo icio ngĩigua ndatukanĩrwo mũno. Nĩ ndahũrĩire thimũ mũrata wakwa na ngĩmwĩra oke andeng'erie hau nĩgetha thiĩ nyone kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Na niĩ ngĩta mũrata wakwa tũgĩthiĩ tũgĩikara thĩ akĩkĩanjia kũnjĩra ciana nĩ ciũkire na ciakinya, mwana nĩ okire na akinya, mwana ũyũ ndauma muoyo. Twamũrora gũtirĩ ũndũ tũmwĩkire tondũ mwana akinyire atarĩ ho. Rĩrĩa arĩkirie kũhe rũgano rũu na kũnyũmĩrĩria rĩ, niĩ nĩ ndakiumire ngĩthiĩ ngĩone mwana wakwa nĩgetha ngĩmenye ũndũ ũrĩa ũgũgĩcokerera. Ngiuma nĩ ndakorire nyina wa mũtumia na andũ ao marutĩte mwana wakwa na makamũteng'eria KU. Nĩ nderire mũrata wakwa tuoe ngari tũmateng'erie tondũ nĩ ndona harĩ ũndũ ũtarathiĩ wega haha. Na rĩrĩa twagerire gũteng'eria ngari ĩyo nĩ yathire na ihenya mũno, ngĩmwĩra tũtikũmabuata tũthiĩ St John tũgakĩone mwana ũcio ũngĩ. Rĩrĩa ndakinyire kũu ndakorire andũ ao magĩcurika kũu na nĩ ndaingĩrire kũu na ngĩkĩũria ndagĩtarĩ ũrĩa wanyita mwana ũyũ nũ. Na rĩrĩa ndagĩtarĩ aiguire nĩ niĩ ithe wa mwana nĩ anjĩtire akĩnjĩra mwana akinya e mũkuũ na gũtirĩ ũndũ mamwĩka. Kũringana na arĩa marigaine na nyũmba ĩrĩa ciana ici ciakorirwo ikuĩrĩire, nĩ atĩ o mamenyire riboti ici kũgerera nyina wa ciana ici. Ũũ warĩ thutha wake kũũria ateithĩrĩrio kũbunja mũrango wa nyũmba na ũrĩa wahingĩtwo na thĩinĩ. Naitwa Pauline Munya. Tulitoka hapa mwendo wa saa 12 hivi tukapeleka watoto. Grace ni yetu tulimpeleka wa pili, tukampeleka hospitali. Tulikuwa mama wawili. Sasa huyu mama wakati alitoka job alikuja akaniita akaniambia nibishe, amebisha mlango mtoto afungui. Sa akasuggest tufunje kioo, tukafunja hiyo kioo, na mimi nikaenda nikachukua pipe karusha kwa miguu ya mtoto huko ndani. Nikapulizia hewa, mtoto hakuamka. Sasa ndio yeye akateremka yeye mwenyewe hapa chini, akaita mtu wa welding hapa chini akuja na chuma, ndio anjaribu kuunguza konsi ya mlango, akafungua mlango. Sasa kufungua, tukaingia ndani. Ona kũrĩ ũguo harĩ kairĩtu na karĩa gacemania na Grace Wairimu mbere ya tũnganĩte na gĩkuũ gĩkĩ kĩrĩ kĩriga makĩria nĩko Ann Nkatha nĩ atĩ Wairimu nĩamũmenyithĩtie atĩ ndaiguaga wega mwĩrĩ mathaa-inĩ ma mũthenya kũrĩa thutha wa gũkorwo makĩaranĩria acokire nyũmba gũkorwo agĩikara na mũrũ wa nyina. Mimi niliona Gracie alikuwa ameanguka hapo chini kwa mlango. Nilikuwa nimeenda choo, nikaenda choo nikarudi, nikakuja kumuuliza nini, akaniambia nishikililie niweze kusimama niingie kwa nyumba. Nikamshikililia akashika chuma, nikamuuliza ni nini, akaniambia hatusikii vizuri. Alafu mimi nikamuuliza ako wapi mtoto, akaniambia amelala. Mi nikamwacha ameshika ukuta na mlango. Mi nikaitwa na sistangu, akaniambia niende niangalie mtoto ameamka. Ũthuthuria wa mĩĩrĩ ya ciana ici igĩrĩ na iria irĩ rĩigĩro-inĩ rĩa kũrĩa Kenyatta University nĩ ũkorirwo ũgĩtabanio mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa riboti ya ikuũ ici na ĩrĩa ithe wa ciana ici aroria akorwo akĩnengerwo ĩtigĩte ciũria kĩhĩri handũ ha anja kuona ndĩnahota gũkorwo ĩgĩtegũra ndaĩ ya kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie ikuũ cia ciana ici igĩrĩ. Kwĩ mũthenya wa ũmũthĩ Jumaine nĩ tũthire thĩinĩ wa thibitarĩ mocarĩ ya Kenyatta na ndagĩtarĩ oka na tweka mĩrĩ postmortem, na thutha wa gwĩka mĩrĩ ĩyo postmortem rĩ, ndagĩtarĩ nĩ augire ciana ici hatirĩ mwana mũringe. Ciana ici ti gũitwo ciaitirwo, nĩ ironekana he kĩndũ kĩũru ciahũthĩrire thĩinĩ wa irio kĩrĩa gĩtarĩ kĩramenyeka nĩkĩo kĩ. Na kumania na hau rĩ, twakĩhoya riboti ĩyo ya ndagĩtarĩ tũnengerwo nĩguo na ithuĩ tũrore na tũgĩe na mũndũ ũngĩ ũngĩtũrorera akĩone hihi ũma wa ũhoro ũyũ. Mũthigari ũrĩa uma na ũhoro ũyũ ũrĩa ũkũrũgamĩrĩire nĩ atwĩrire ndangĩtũhe marũa macio na ndangĩtũrutithĩria nĩ indo cia thirikari. Na niĩ ndakĩmwĩra nĩ right yakwa tondũ nĩ niĩ mũciari wa ciana na ciana nĩ ciakwa na postmortem nĩ ya ciana ciakwa, mahe marũa mau nĩgetha angĩkorwo harĩ ũndũ ũngĩ ingĩenda gwĩka namo ndĩmarore tondũ niĩ ndingĩhota kũ interfere no photocopy ngũkorwo nayo. Na twaga kũiguithania nĩ njarĩirie ndagĩtarĩ na ndamũria ka nĩ haki yakwa gũkorwo na marũa mau ma postmortem na njĩra heo. Nĩ twĩrirwo tũikũrũke thĩinĩ wa obici ĩno ya DCI gũkũ, na thutha wa gũikũrũka tuoka niĩ njĩrirwo njũke nyandĩke statement ya ũrĩa mĩĩrĩ kana nĩ hotire gũtambũra mĩĩrĩ na kana postmortem nĩ ĩkirwo. Na nginyagia hau gũtirĩ ũndũ ũngĩ manjĩrire na matũtiga nduma-inĩ na gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũrĩ tũramenya nginya thaa ici. Kumana na wagi wa nja ĩkindĩrĩte ĩgiĩ kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie ikuũ gĩa ciana ici cierĩ, rĩu ithe wa ciana ici nĩwe James Mwangi nĩathingatĩte thirikari na mũno honge cia ũthuthuria ikorwo igĩka mĩtũkĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩmategũra kĩriga kĩa ikuũ ici cia ciana ici na kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩmũnyamaria mathaa mothe thĩinĩ wa meciria make. Niĩ ingĩenda kwarĩria thirikari ingĩenda kũmera ũũ, cira ũyũ wakwa ũrĩa ũrahiũkio nĩ DCI ũyũ wa Mwĩki nĩ araũhiũkia wĩ cira na ũhũthũ na njĩra ĩtarĩ njega, na ngoro yakwa ĩna kĩrĩro kĩnene mũno na ruo rũingĩ rwa ciana ciakwa atĩ niĩ nginya ciana ciakwa ndiraheo right ĩrĩa ndĩrenda, tondũ ciana kuma mũthenya ũrĩa ciakuire nginya ũmũthĩ gũtirĩ ũndũ ũthiĩte na mbere. Nyina no kũrũra arorũra na gũtirĩ ũndũ ũngĩ, na ndamũria maũndũ gũtirĩ mũndũ ũtaiguĩte statement ũrĩa arauga na ũrĩa ciana ciakuire. Ona niĩ itagĩthomeire watho rĩ, nĩ ngũria thirikari maingĩrĩre na matuĩrie, tondũ nĩ ngwenda haki ya ciana ici ciakwa igĩrĩ ciakua hamwe na gĩkuũ gĩtaramenyeka. Nĩ ikuũ cia ciana igĩrĩ arĩ nĩ kamwana na kairĩtu na arĩa makuĩrĩire thĩinĩ wa nyũmba ĩno, ũndũ ũrĩa rĩu ũtigĩte aikari arĩa maikaraga thĩinĩ wa nyũmba ĩno magĩthingata thirikari ĩkorwo ĩgĩka mĩtũkĩ nĩguo gũkorwo ĩkĩrigicũra kĩriga kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie ikuũ cia ciana ici arĩ nĩ kamwana na kairĩtu. Gĩkũyũ TV kuma ngoroba 5 Gĩthũrai kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Kamau wa Nyagũthiĩ.